Thengio muno makiria haria hothe ongekorwo renga kiona mugeni wakwa ni akirikia gukorwo akiingira niguo tukorwo tugithie na mbere no mbere ndaya reke twambe tukorwo tukimenyana niguo tukorwo tugithie na mbere na gukirora maundu maria maragithie na mbere guku bũrũri reke tuhutanie Wala de rucini kwega muno MUIRURI wechonjo ndekuo muno na thengio ni ukihe mwaka mwenyewe niguo opportunity no gukigeithania guku na gukeria andu aitu jetagwo Oscar Kimani wanyagi na gwitu ni Kangema Kangema kure Murang'A county na ndayekena gukorwo ndi haha nigetha tukiaririe muthikithia wothe wa amenye maundu ria maragithie na mbere bũrũri-inĩ tugayane meciria rimwe kana meri nigetha muthenya kiambĩrĩrie wega nigetha riria gukorwo kinya thiini wa gikaro giki tondu maundu megie uthuthuria maundu megie uteti maundu macio mothe ni ukorwo ukimabacira na njira iria yagirire na ruhe maundu maria maragithie na mbere twakio ni ithurano cia Juja ithurano cia Jubilee no ciragithie na mbere na gutuika Jubilee akiuga ni agikorwo ikiguthwo muno makiria kuria mwena wa Juja riu ikihariire muno makiria kiamba irauga atiriri uri kumaringa ni wega ni maragicoka na ndundu gwiciria no kindu kimwe gwiciria githite na mbere na ithurano cirathi na mbere ongerora ni ati value ya political parties na tugite hau hindi wengi ni cokete thi muno na twambirie kuona hindi ya ciama cieraga andu ao matikarugame support mundu ungi ndoge kuri na Ikuru town kiama gia KANU gikieherera thiku ithatũ itigarite niguo na ni kia githurano kia MC na ni mundu mwethe warugamaga nakio na riu hindi ya magithire kuria na magicindwo Juja na Rũriĩ andu amwe marugamaga kiamba ni mathia na mbere na campaign ciao na ndagika ya mwisho makirwo gutigaritie muthenya wa kwari kwina deadline ya ABC ya Friday makirwo acaru cio ri gutire na githurano mugoka tumike interview ya office niguo na gwiciria ari njira ya kugeria gucokanira na getha makimeki decision na gwiciria ugo maragikire kure mwena wa kiamba andu ario the marugamite kemeki ya Jubilee first of all kuno ko tare na uma tondu ndigwiciria mecirie muthenya ucio ni mamenya ni mageka ndeka mwisho na gutigicoka hari ati ni tukuma nominations tucoke boardroom choices niguo na no gutugaga nginya utongoria wa Kenya gutiri uhoro wa guthii andu maikare the manywe cai mamenya kira kimetha iguru magayane no to no kiama kiao ri kindu kia bata ni atiri ni gwakona githurano na andu othe makaheo chance na ora tugite atiri guthii na mbere kindu kia bata muno na mbere ni watho buatu niguo nigetha tugakorwo kwina chances ati kuri andu maratumira hinya muingi kana mareka mahitia ma githurano meroreirwo wa keri mundu wothe aheo mweke wake na gwiciria tugithie na mbere no takiugite mwako githurano giguka uria turarora tukona kiama kiria kinene muno gigeto kiama gitagwo independent mundu wera kuga ciama ici ciekuo kia Jubilee kiama gia UDA ici citigakona ngumo muno nigakona ngumo no andu ni marona atiriri no ndugame nawe ucoke ondekie na haria mwisho na ungirorera ciama ici reka ri ungirora kiama kia Jubilee urore kiama gia KANU urore kiama kia ODM na ona UDA na haria mbere ri na inde nyona ngatheti kauga ati kwina ciama ingi 30 noka ningenaga muno tondu ciama ici nene cikigeria gucokania mahinya mao rimwe na githuri ciama ici nini ciraumirira ni hindi ragia chance tondu gwe candidates ingi matigatira makigia nomination tondu nginya ngirikana githurano kia hitokete kia mwisho nomination nyingi nginya cia Jubilee guku gwitu ri ciena thina tatu jigua gwitu kumwe andu kuraitia kinyire cia nominations mathia hau gatukanya kwa ifuria mathabu mukarengaga mukandika maritwa mando ukanenga mundu agathu githurano kio kire kio mathima mabukuri irathia ya ciana cia kwandika ri nditigekoro rina uigirereki hindi ino iroka ndaro ya maundu marathie na mbere chance iria nene iho kiambeni kia magitagwo independent niguo mundu na igora kora gwitu Kangema MCs ere niguo agatagatu wa atatu ni independent ugithie ginya na ikipi ya governor ni independent ugithie ginya haha Thika niguo mundu gwitwo Jangu ni independent koguo ni independent tho ithie yaje kuria koguo ri kunuga atiriri
ona ikiakura ni marara makona atiriri kiama tikio kiugaga ndeke ciama cigatunganaga na hau thutha igathondeka kindu gitagwo election coalitions kana post election coalitions makauga atiriri we waingiria nduri ukandehera na wandehera ri tugeko nigetha riri aikia kura ri matige kuonaga ciama no ukiumaga guthie taoni no kuone ngari yaku no ingire mathatu no kuone nduthi kana uthie maguru no kinye aiko kinya taoni thaa ithatu ri kuri mundu gocererwe na ngari na kuri mundu kinya be na maguru ciama ni ngari na kiria kina bata muno ni ha mundu cio aratwara andu koguo maundu macio marathi na mbere ri ndirakena tondu kiama kia independent of course in quotes na ciama iciro kira nini cigakorwo cira mweke munene muno wa kuhe andu opportunities kono makonaga atiriri tondu ndakirire nginya kiamba kuri andu mekirite billboard niguo Charles Munyui nekirite billboard hau nene muno ya Jubilee no ndagika ya mwisho alafu fox guthie kiama gitagwo Farmers Party anyita riu maundu macio mothe ri ciama nene hindi ciothe ri si ungona ikirwa ri ni citigagira chance ciama ici ingi nini na makona atiriri kiama tikio kina bata kindu kia kina bata ni mutongoria na kuria arona na kuria gitwara andu totogire atiriri mutongoria ndagikinyia andu handu atariona na akoni arahona ri no nginya onanie no akinyia andu hau na uguo ngejuria ri niguo guthina mbere ciama ici nini mundu wothe rathondeka ingimera mehika hike ciana ici ciakorwo cia bata muno to ningahe andu opportunities ya gutuma andu amenda kurugama matikahinyiririo ni ciama ici koguo onake Wanjiku ni gukorwo akirora ati to mwaka ati kiama gituike ati nikio arafuatirira mundu we kiumbe no ngirora reke ngwiriri ono ngirora haria gaturiri kiama gia PP gitiari nginya na mundu giathuritwo mbe ungirora nginya haha handu gitwo matia na mathuritwo kuru kuga atiriri andu marona atiriri kia kina batari ni haria mutongoria arona na haria gitwara andu ciama reke ngwire ni ngani no ngirora kuma 2002 kiama kiria giatongoririe president gitagwo NAC 2007 ni gitweka PNU 2012 gitweka Jubilee 2017 Jubilee coalition guku tutiri twakinya handu tugwa kiama kimwe tugwa ati kiama kimwe kirathi na mbere gutiri na ungirora haria turereke no 2022 igakoe coalition ya ciama nyingi muno koguo ri andu ni marori atongoria haria mararora haria mangi matwara kana mena hinya wa gukinya hau tawe hena kiama ngwiciria na hena muungano wikaine ta One Kenya Alliance kana Super Alliance na ngwiciria ngwatanio ni irakorwo ikirongorero muno makine gwatuika ati niga ikorwo ringi ikirina hinya munene muno makiria na ngwiciria no yongira mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta arongoreirie riu ongirore no ya One Kenya Alliance atongorio ni atongoria mena ciama kadhaa kiria marageria gweka ri maenda gukinya size ya Jubilee kana ODM ogo matikinyite mario bado na andu ayo othe ongirora ri kunyitana kwao ri kurugamio ni kindu kimwe gitagwo maheo mweke kana maheo kamwanya kaigirirwo gathani-ini tafadhali ria haha andu a hindi ria magathurwo uyu niwo kurugama no gakwa munini wake ri andu matigikara nginya mweri matarekaniti tondu andu ayo othe ungijuria ri othe marenda gutuika running mate nima hau ero ni ngwataniro itangiruma iria iguaga mundu athiaga ari matatu-ini kuguru kumwe kwija ati no uruga wakinya handu hanyu ino ri ni wakinya matatu kuma haha githi kwanyu na Ikuru no kuma na ifanya kuguru kwija aya kiria mageria gwika marenda gutuika Jubilee na ugejuria muungano uyu wa One Kenya unyitiro kindu giki no gathuru na hindi ya mundu umwe gathuru age matigathuru andu matigikaginya mweri umwe hamwe tondu ti Kenya marethera ni nda ciao marethera na mutongoria wa bũrũri kurakionekana ta ũrakimarehe hamwe niguo magiko makinyitana makire hamwe ona kuringana na ngathĩti ya Daily Nation niguo withia ngari mako makina hinya wako makirwa na munini wa mutongoria wa nginya in the previous elections ya Kenya kuma 2010 hoyo ithirano iciagicenjirie ri gutikoragwo na hinya wa mundu uria uraritaya kudetermine no gacoka after we na ndigwiciria ona ongerera hindi ya mheshimiwa Mugathe wa Kibakiri na ongerera nginya hindi ya Moi ni ahenete choices yake na ndiathire through Kibaki ni ahenete choices ndahene choice yake arekire bũrũri uthi na mbere ngijuria ndagika ino andu ame wira-ini ndagika ni maurute tondu kwaria manahu mbere ni Ngaio ungirora nginya kiama kia NAC kia formirwo October githano kia December niguo PNU no ikikareta kidogo Jubilee ya formirwo
ta mieri yathondekire wega mieri minini muno githurano ndagikeno twina mwaka ndagikeno tambe turutire andu wira niguo tondu kiria haria Kenya kinyete ndagikeno andu mokirite makona atiriri siasa ni ikoragwo na effect nene muno haria maisha maitu uria wonaga vision 2030 yana pila cigana ithatu yani na political pillar yani na social pillar yani na economic pillar maundu maya mothe ri umwe ungithie thi ri maya mangi ni makorwo mena thina umwe ungiheo kipaumbele muno ri na nikio na ogira hatha bitha vision 2030 tugicoka tugiuka kindu gigwitwo big four agenda twathiite wega na ici cieri no tamu ino ya keri political pillar ni ya nyinya tuguti mundu aragia horo wa big four nema utiri mundu aragia horo wa vision 2030 rigi ndakio ni political no ngiuria ri maundu maria twenda gwika na big four agenda ri ni ta ngai watwaririe tore ona akirikanire meritwo miaka ino mwanja ya bothi me hari tu ngako kwina miaka mwanja ya gutari kindu maundu matwaragia ho big four agenda wari ki universal health care ndagikeno twina corona kone twe bangite maundu matwarikite na big four agenda ya health care kone twekire ri kone ndengira tugia ndagikeno andu ni mahutite biu huta wega na kozi ile ngau ni rigite andu na to kuhuta nginya nutrition na ina thina na to ina agenda ya food and nutritional security kwena agenda ya housing ya gwaka nyumba 500,000 education ni kinyete 5,000 okay koguo performance ya big four agenda wale wale kinyete ke 1%. Okay. Ni hali nere ya manufacturing ya kuga iganda nicio cingiandika andu na twenda kindu gitagwo manufacturing GDP kinya 15%. Na ikeno ngirora cost ya thitima, cost ya cost of doing business na indo nene thitima na maguta no kuongereka irongereka. Magoti no kuongereka marongereka. Koguo kinya iganda ri andu kuhinga marahinga. Maundu maria mo twendaka na big four agenda ri mani ndio ni political agenda. Na nikiro na daikeno kwina maundu maingi na mataiganire tondu andu ni marone siasa no citume kindu kigiothe kigwe tondu tugirigano ne maundu maya manatia na maciongera big vision 2030 ni ya economic and social agenda tukoro daikeno kia turegia nakio no kwarwa gatiba na uhoro wa siasa na nikio andu mena mang'uri tondu andu ni marona ati maundu maya mothe mathi na mbere ti maitu ni andu kwirora thengi muno makiria turagithie na mbere na ukianiria na mundu gwitwo Oscar tukira maundu matiganite na maria maragithie na mbere na kwiyumiria guku bururi-ini mutongoria wa bururi-ini erigirwo tariki ime gukorwo agithii kuria mwena wa Githumo no mutongoria wa ODM ari kuria mwena wa Githumo akiugire rege no yukurwe guthie na mbere BBI no yuguthie na mbere andu makirigwo ati uthie na mbere ati na igoti cira uri okuo no nduragia ndigugithekano tondu na muni akona matanya make no kindu kia mbere ri ona hiria kwari na githino giki haito jujari ni tuonaga andu matireka mathi campaign ni ma no ogira bicara cia Kisumu ri ni andu ingi na Kisumu ni kwina iria retwo Indian variant ni ma anita iria ratwikanda gikeno ogira variant cia cia corona gutire variant iria declare national a global health disaster tiga Indian variant ni ma na Kisumu no andu acio ri makire hamwe marari hamwe secondary twira guthikana comment maundu mari igoti-ini na ndironire nginya our new chief justice agitwo Martha Koome akiuga interested parties matiagirwo ko makidirect uri ndu gukogithi na mbere na kuga ati nyoeri aroria igoti ati cirogithia na mbere referendum ikorwo gikagwo tondu hari clause tumagira watho-ini witu guku Kenya itagwo being overrun by events hari ungiona ati ni tweka referendum cirogithia na mbere riu nginya cirogateanirio eragwo ati it has been overrun by events niguo aikorwo igoti ria heanire itumi 17 cia kuga ati uria BBI yabangitwo ari unconstitutional tungithia tia na mbere maundu macio matarisolvetwo na reke ngwire thina wa macira ma constitution yo ona majaji mangihota kugorana maundu 16 matigie rimwe igoti ya itwa ria mbere igoti ritingicenjio tondu macira ma constitutional no nginya makorwo approvetwo 100% riguo wanyita riu eko twina mathina 17 hari tuguthi na mbere niki matarikitie kama matasolvetwo na ndahoya igoti rikori very very clear tondu raugire gitiki kia bata ta bururi ugithi na mbere ta kwate watho ni utongo ni ufuatagwo ni andu amena pawanda gikeno niguo
nigetha nginya na wao kathutha wa makabuata koguo ri gutiro tugithi na mbere na BBI niguo angikorwo ciro ya igoti ni wakuga ati njira ri yagerirwo ino kora muingi muno niguo na hari na uni wa watho andu makimenyaga toti mahitie mekaga mamenya ha no tugere ha njira no ri mundu athiruka go goka no ithuĩ no tugere ino ya tugera uko mbembe-ini ciaku manyita until cio thonde kuri rege ni yago maundu maya mothe matwarithio kana magiko magitwarithio mugaru na watho exactly ndagika ino ri undu wothe ngikwa BBI ni mugaru na watho niguo ona ABC matigota gwika undu tondu watho raugire hena mahitia 17 na ti mahitia ma kiria ko ni uri horo cio wekirwo na kete gutioekaine process yo ni oekaine niguo no andu makibuja watho makimenyaga uti ngithie na mbere as far as mashirawe ushirori igoti-ini yes wa koguo andu meterere na horo igirege gutige kinu aregari andu na makine birinda nyimbo ni nyingi cia kuina to nginya andu mainerege na BBI no by the way mundu gwitwo Oscar we kuringana nayo no hana mutaalamu wa maundu maria maundu megie uteti na ki we no amionete njega ungirona haria BBI yambiriirie ri ena to maundu twega no ona ndigwiciria andu no mamenye the right version ya BBI ni iriku to ni cenjite maita maingi muno wanyita riu haha ri ni kindu kiambitie wega kurugwo wega no gituika hijack ni personal interest muno koguo ngijo enda ikeno haria BBI ri ti njega na tini ndiraugire ni igoti tini ndiraugire ni igoti raugire atiriri process yo ni ti njega na tuga hari bururi process is as important as the resource yes kimege gikoretwo kiri na maundu maingi muno makiria Martha Koome ni aikorwo akihitithio na arakorwo akiwa matamu make ma wira andi yake ni ngina akiaririo hau ni akirirwo riu ni hindi ya kugia na kahinda karitu wira ucio ti muhuthu miaka eno ene kenda ya kuruta wira tondu akina miaka kenda before akirita ena 70 ni agokorwo ena miaka ya go straighten maundu maingi muno na maundu ungijoria wira wa mbere wa Martha Koome ni gucokia kihoto na watho tufuataga niguo especially ni andu aria mena power na ngiro kimite ndarigano ni mundu tawo maina kiai wakoragwo ri chairman wa Kenya National Human Rights Commission andu amaunaga watho makiria aria ngi ni andu amena hinya ndagikeno niguo na wira wa mbere wa Martha Koome ni ku make sure matua ma igoti ni maheo hinya tondu tuonaga igoti ni thia kauga gwikwo na ukaga gwikwo undu wa keri ni 2022 and make sure Kenya ni agana kitu gitagwo credible and fair elections process yo ya watho ifuatwo niguo but secondly mundu wothe urenda kurugama kana atongoria andu aheo chance equal niguo tondu Kenya gutire mundu arana wa mugongo no ngirata riu uhoro wa guku wa jini guthikagiria ngiuka ona impeachment ya kuori kaingine tuonaga atiriri ona rais angithurwo ri ni kuheana gwo thiko cigana ona niguo nigetha in case kwina cira wa igoti-ini ri ohituke thiko ici mundu akoragwo akiimpeachwo thaina tucio tuku no kona nginya gazette notice yu mathondeke ukarigwo rethe uthia na mbere mwanyita na gutuikaga guku kuheanitwo injunction igoti ria Meru hari jajo mena yo cia nginya kwa pisha niguo no nginya kugia na framework atiriri tondu horo ni horo wa watho ri gutiga ihenya niguo tondu igoti riria rirakindira uyu to ni jaji no rio riraheana injunction niguo ona mundu arutwo giti-ini giake niguo ukaheana guthi kucigana ona cia macira maria mangiumira marike no kero hena wiki igiri cia macira mothe mangienda gwikirwo meherio no riu kuonaga ati kwina gavana nikiona ndagika eno Nairobi gutire gavana ni ihenya riri nima wanyita gutire gavana Nairobi ni ihenya riri niguo na riu ri ona ikondo kuno no tukiuga ona mundu egoka thani agakiria maundu macio mothe for the sake of watho kufuatwo no nginya kumenya kaya atiriri mweko impeachment senate ni athie through hena thiku cigana nima tondu nginya ndona magithuragwo kura ri matakiambisha kwa muthenya uyu niguo tondu riu ri tutigakinya handu ati ikorwo ati process ya ku replace governor na deputy yake no ri kana weekend imwe tondu haha na andu ngiri nyingi muno maikitie kura wanyita no menye hinya ria ko na governor ti wake tu atagwitwo CS niguo acha uhetwo ni andu koguo ri no nginya tukayaga chance ya watho kuga atiriri tondu ndagika eno ri governor ria ari ho mukuru ni acoketio
nĩ igoti gavana ũyũ nĩguo aheirwo hinya nĩ igoti nĩma na ti rĩa mbere kwahana ũũ aca kwanĩte kũndũ kũingĩ no gũtuĩkaga nĩ gũkorwo na gazette notice ũtukũ yumaga kana mbunge makarĩkia wĩra thaa ithano cia ũtukũ nĩguo thaa thita gũkaheanwo gazette notice na mũthenya ũyũ ũngĩ njaja gĩkĩronda gĩathiĩ akabica-inĩ-rĩ hena kaũndũ gatarĩ kĩega na tũrauga watho na kĩhoto ũrũmĩrĩrwo wothe gavana ũyũ ũraingĩra ena kĩhoto na gavana ũrĩa araingatwo onake ena kĩhoto na mũndũ wothe waikĩtie kura onake ena kĩhoto andũ acio othe no nginya kĩhato kĩao kĩrũmĩrĩrwo kĩheo chance na kĩrũmĩrĩrwo ndakena muno makiria mundu ugwitwo Oscar nundu wa gukinya thini wa gikaro giki na ningena muno riri ugukorwo ugiuka na ukianiria na Wanjiko na Mukenya akorwo akina ugi wa maundu ria maragikorwo magithie na mbere guku bururi-ini ngiragia kuria mashinani atanirie na Akenya gwa kahinda gaka ni maundu gikia kaundu gikorwo kimatara muno makiri maundu matigite megie utongoria megie BBI ora maundu mangi tukirikiria umuthe gwariria njamba njethi especially mararikirie cukuru na aria marikitie cukuru mari muci poto ya CUPS nĩ hingũre nĩgetha andũ mathi mathure kothi cia technical courses nĩguo na ingĩra mũndũ wothe athikĩrĩria kũrĩa Kangema Murang'A kana Kenya yothe akorwo wĩna mwana wanyu wĩ mũciĩ nĩguo na nĩ ũramenya atĩ no akwakĩra gũthiĩ cukuru tafadhali mwĩre athi poto-inĩ ya CUPS kana mũteithie athi athure kothi thirikari nĩ ĩraheana bursary ya ngiri 40 o mwaka harĩ ciana cia cukuru cia technical cia thirikari na gũtirĩ mwana no aikarĩte mũciĩ atĩ tondũ ndarĩ na mbeca kana ndahetwo gũthiĩ university na chance ĩrĩ kũingĩra mũndũ wothe wĩna mwana kana wĩ mwana na ndũngĩaga andũ anini aya MUIRURI ũũ nĩguo matũmĩre ka message mathiĩ website-inĩ ya CUPS mathiĩ macarie kothi nĩgetha Kenya herorete-rĩ toya wĩra wa moko nĩ wĩra wa moko wĩna ũgĩ nĩguo ndĩronire kũrĩa gwitũ gũgĩakwo KMTC mũndũ ũyũ ũkakinya kwenja mũtaro wa mũthingi ũrĩa maratathi maku me haha mecoki technical nĩma koguo no nginya mũndũ wothe eke ũguo tondũ kothi nĩ kĩndũ kĩa bata kimere bye bye tugicemania muthenya ucio ungi niguo tukorwo tugithie na mbere maundu maria mothe tukwaririria tugitungane muthenya ungi mukiremia gukumia na ngai arathime wira moko ma kabisa reke twambe tuthie break tugicokereria tukorwo tugithie na mbere thank you asante